Good. Thank you muno ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji riu ucio ni uhoro guthira. Gatheti ingi ni muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria. Riu reke tuingire nderetini na ni tukwirire ati ithaini riri ria keri ria Inooro rucini tugutonya kaunti ya Murang'a na ona tukiragia cia kaunti ya Murang'a no tukwaria nginya cia bururi tondu senator ari guthurwo thini wa kaunti athiaga thini wa bunge ya bururi. Ni gikeno rucini rwega ngiamukira mheshimiwa Joe Nyoto senator wa guthurwo thini wa kaunti ya Murang'a, kaunti iria matuko matene yakombagira bururi mbeca. Tunake thini wa studio ugikorwo na kiuria ungenda kumuria ni giuke. Namba itu ya SMS ndicenjetie ni 22488 na mundu wina namba ya kawaruta Boniface Gikandi wa gatheti ya The Standard na Martin wa Murang'a Shuttle no mwihuthire kuria mheshimiwa Joe kiuria o giothe ona kuna kuheana mawoni maku ta muthuro gwitwo Maina wa Mareira Farm. Mheshimiwa Senator Joe Nyoto geithika rucini na karibu sana Inooro TV. Asante sana Kamau, ona ni Joe Kanyagaka. Neguo. Ngeithia roreri othe Inooro TV. Guku bururi-ini na nja bururi to ni Joe Inooro TV roragirwo ni andu aingi. Neguo thengio. Na ngeithie na ngeithi cia mwanya. Andu a Murang'a. Aria majikire gitio gia kundua senator wao. Na aria ndungataga na ngoro yakwa yothe na hinya wakwa wothe. Neguo. Tondu ni majihokire na giti gia senator wa Murang'a. Koguo ndi mageithagia na ngeithi cia gitio muno na cia mwanya muno. Onge macokagiria ngatho ndinogaga ni kumacokeria ngatho ni undu wa gwitikira kundua senator wao. Ohana uguo nyenjetwo ta nyungu ngurumanie. Neguo. Na makiona ndi mukinyaniru. Karibu sana. Asante. He mundu kunjirite woka ngugeithie etagwo Kabuga. Kabuga njirire geithia senator muno ni wagwitwo thangira. Muthuri ucio gwitwo Kabuga andu aingi bamwitaga Kaboga. Ni wa itura ria thangira na ni kwithangira no kuo kwa muthuri wa rutaga wira guku etagwo Waweru wa Mburu. Tukira itura rimwe ona gutwika kuu ni gugithamira. Ndagiciarirwo mwena ungi na waciari magithamira mwena ucio. Good. Thank you muno mheshimiwa, karibu sana. Kwanyu ni kwi mbura? Gwitu kwi mbura ni gukoretwo gukiura wega. Ona weekend twari na mbura ona ta Juma. Gwatindite mbura ona kiroko yacokire gukia mathaa mangi no ntukugatha Ngai tondu mbura yukite ya kirathimo ndikite ngero tugakigatha Ngai ni undu uhoro ucio na turathi na mbere kuhoya atune mbura ya kirathimo itari na maundu moru maria marehagwo ni mbura igikineneha ningi muno. Haya ni tugucoka hari kiria turarima na uria murateithia arimi tondu taru ni merega kunegena arimi avocados no reke nyambe ngwanjia na mabururi amu andu a Murang'a maguthura senator wao no waingira thini wa bunge ya Senate no ahirwo wira wa gutongoria kamiti ya githomo. Ngatheti umuthi ya The Standard ya Daily Nation tukimemuramura na Njoroge wa Githĩnji twakora uria thirikari irekereirie thukuru cia muingi nginya riu andu mathia thukuru cia private. Mheshimiwa ungihugurwo hanini tu ni ukuona mbica iharia ya cukuru we kuria Kirinyaga ona mwiroreri ni urona mbica iyo urona iyo ni thukuru ya muingi Kirinyaga neglect by state. Mheshimiwa ndeto icio guciona atia weta chairman wa githomo? Thengiũ bwana Kamau. Na nyambe ngwire thengiũ muno ni undu wa gwikira utheri ati mundu ona thurwo tariu andu a Murang'a ria mathurire ndi senator wa Murang'a ni tukoragwo na mawira maria ngurutira kaunti yakwa ya Murang'a na ni kuri mawira ma kibururi maria tukuruta na nikio rimwe no nyende andu a Murang'a rimwe no manjiguite ni twire guthii kindu gitagwo county visit na kamiti yakwa ya githomo akundu gwitwo Taita Taveta ni turathiite ngi kundu gwitwo Kajiado. Na koguo turutaga mawira ma kaunti iria gutumire kure Senate na mabururi na koguo riria oguo akigweta ni gugatha Ngai ndagikinya Senate ni ndatwirwo ningi ni undu wa mugathe William Ruto na aria members a kamiti ya githomo magikine gitio kiu gia kundua chairman wa kamiti ya githomo thini wa Senate. Na koguo kinjuria maundu ma kibururi ma githomo ciuria icio uroria uria kwagiriire. Ngiuka hari maundu mau uraiga ma state of neglect kana uhoro wa gutiganirio gwa thukuru cia muingi.
ndikiuge nĩma no gwĩkĩrĩ na kaũndũ kau hana harĩa, no tuge rĩmwe Kamau tondũ no wega gũcira wa mwega na wa mũũru ũndũ ũmwe, rĩmwe niĩ nĩ challengeaga ambunge na thirikari cia kaunti cia matũũra ta macio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo na thukuru ta ĩyo ĩtiganĩire ũguo, na niĩ ndi mũndũ ndĩrahũra, no ũrie mũmbunge wa gĩcigo ta kĩu kaĩ arĩ kĩĩ na nĩ ũkenetwo CDF nĩ thirikari nene ũtangĩkĩrora cukuru imwe ta ici iria irakĩbatara gũkĩrorwo. Tucoke tũrie ona thirikari ya kaunti, onakorwo thirikari ya kaunti Kamau, na nĩ wega andũ aitũ magakoragwo na ũtheri, thirikari ya kaunti ndĩnetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka thukuru cia primary, ĩnetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka natharĩ peke yake, kuma hau kwambata nĩ thirikari nene ĩnetwo wĩra ũcio, no rĩu ũcio nĩguo wĩra wa ambunge, na nĩkĩo maneo kĩgĩna gĩa CDF. Koguo na tũkiugaga thukuru nĩ neglected, twambe tũmenye thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩneane mbeca cia CDF kũrĩ ambunge na ĩkaneane shareable revenue kũrĩ counties, na koguo nĩ tũkwenda tũkiuge twĩrane tũrĩ atongoria na ithuĩ tũgakĩhũthagĩra kĩgĩna kĩrĩa twĩ nakĩo tũkeheria haibũ ta icio. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩa twathire kaunti ya Taita Taveta mweri ngwĩciria mweri mũthiru, tũgĩkora kũndũ kũmwe ũrakora nĩ kũrĩ cukuru, tondũ twetĩtwo nĩ arutani kũu tũkĩenda kuonio kũrĩ area imwe cia Taita Taveta matarĩhagwo hardship allowance, na nĩ mendaga gũtuonia makona moritũ manene mũno ona kũu matarĩhagwo. Rĩu ũgathiĩ kũndũ, twarĩ na seneta wa kũu gwĩtwo Seneta Mwaruma, ũgathiĩ kũndũ ũgakora gũtirĩ kinya njĩra. Rĩu ndamũragia ona inyuĩ na nĩ mũrakeneo CDF, thirikari yanyu ya kaunti nĩ ĩraneo shareable revenue, tũmaũndũ tũmwe ta tũtũ ti twa gweterera thirikari nene, nĩ tũmaũndũ tũngĩka na kĩgĩna kĩrĩa tũnetwo nĩ thirikari. Na koguo njuge no nyende kũria mbunge itũ mahũthĩre kĩgĩna, no nyende kũria thirikari citũ cia kaunti kũndũ guothe mahũthĩre kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo gwĩkaga maũndũ mamwe ta macio macio nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ. Gũtibataire gũkorwo na thukuru ta ĩyo yonanio hau kũndũ kũraneanwo CDF na gũkaneanwo mbeca cia shareable revenue. Aya, thirikari nene ĩrĩ kũneana mbeca Mheshimiwa Seneta Nyũtũ, wĩra wao ũthiragĩra hau, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcoka kũrũmĩrĩria kana gũgeka thĩinĩ wa mathukuru maya? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo school infrastructure program. Thirikari nene nĩ ĩrĩ mbeca ĩkoragwo ĩtigĩtie cia gũthiĩ gwĩka maũndũ mau ma gũthondeka infrastructure kana gũthondeka nyũmba na maũndũ ta macio, no itinikorwo ciĩ mbeca nyingĩ, tondũ ndĩrathiĩte kũhoya nĩ ũndũ wa thukuru citiganĩte hapa na pale, ũgathiĩ ũgakora mbeca iria itiganĩte kũrĩa ti mbeca nyingĩ. Koguo kĩrĩa niĩ ingĩenda gwĩkĩrĩra mũno nĩ atĩ ona ambunge na ithuĩ tũthurĩtwo tũgĩthiĩ kũ approach ministry ya gĩthomo nĩ ũndũ wa mbeca icio ya infrastructure, kĩrĩa twĩ nakĩo twambe tũkorwo tũgeretie kũgeragia kũgĩa na example Seneta Nyũtũ ya let's to example ya kũndũ ta Ruiru. Mheshimiwa Kĩng'ara ena andũ makinya 700,000, ona nĩ tuona Kasarani ta ũguo. Rĩu ngũgeragia gwĩciria milioni cia kũneo igana rĩa kĩndũ 30 na ciothe ti cia gwaka cukuru, angĩaka cukuru cigana? Rĩu hau nĩho Kamau na rĩu nĩwoka ningĩ ndeto-inĩ ĩngĩ, hau nĩho rĩu tũkoretwo tũkiuga ũhoro wa one man one vote one shilling. Tondũ rĩu kĩci ta ya Ruiru kwa Mheshimiwa Kĩng'ara mũrata wakwa, ĩyo nĩ kĩci special. In fact nĩndĩretĩte cabinet secretary wa gĩthomo kana CS Machogu mũthenya ũngĩ kũrĩzĩtwo statement ya congestion ya macukuru thĩinĩ wa especially thukuru ĩtagwo Mwĩki na macukuru ma Nairobi generally. Koguo Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie mau nĩ mekwenda tũrore ũhoro wa kũgaya kĩgĩna na kĩu gĩa CDF na maũndũ mangĩ marorwo kĩmwanya, na macio nĩ mongoretwo tũkoretwo tũkiuga nĩ tũrabatara kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling. Tondũ rĩu ĩyo nĩ case special. No ũngĩthiĩ mathukuru ma na gũkũ gĩcagi Kamau, tondũ nĩ tũkĩũrũraga, ũrathiĩ ũgakorwo na kwĩ blocks citarahũthĩka nĩ ciana. In fact yakorwo kwĩna thĩna
na kuria mathukuru mana kuria gicagi na kuria Icagi-inĩ na gwitu matũũra-inĩ. kuria kiria ritu turaga ni ciana kuria ti nyumba ona ni nyingi gukira ciana thiini wa thukuru cia public macukuru-ini maingi tiga ni thukuru imwe riu ningi iria cikuhiririe tauni wathi ta Keno riu ni uguthii ugakora riu hau ningi ni hacenjia thukuru iria irigiceirie hau ni ukora Kimorori ukore Kagaa Karigũ-inĩ riu ni ukuona ningi ciana cia batabata no batabata na hau tuge ungia batabata na hau Kandara uthii na hau Githunguri uthii Kariua matura mau uthii uguo ringite uguo kana uthii ona kundu ta Kangema utuike ni waikuruka na kuu Muguru ni waikurukie na kuu kundu gugwitwo Karugia na kuu na Ihiga na kuu uguthii ugore ningi ciana gutire koguo ri tukiuga uhoro wa kundu ta Ruiru iyo ni a special case neo thirikari ni bataire ungijitikiria ndikie kaundu kau ni turoririe mundu gwitwo CS ni atia mareka tondu kundu ta Ruiru ona tonyu to irathi matena cio ona nabathi ya gwaka macukuru tondu kurabatara macukuru ona mangi maingi gutire kwa kuruta Ruiru iyo ni special case tutingira King'ara ake macukuru na CDF yake no riu na matura mana kuria gwitu niguo ngugaga maundu mau ma renovations mau no tuhuthire CDF no riu mundu ta King'ara ni arabatara ateithiririo muno uhoro wa gwakirwo cukuru ni thirikari nene gwakirwo cukuru migunda mbere ya yethwo gwakwo macukuru gucoke ona staffing nayo gicoke kirorwo guko kwina ruta good tukirekereria maya ma githomo nigetha tugitonya ma gwitu riu ri mweshimiwa wita chairman wa kamiti ya githomo Senator Nyuturi mwarimu aranjira atuire aciarithagirio bia kuma national government taruge matirahingire kahoride kanini mbeca iri ku capitation one gutire hindi thirikari nene iri ya kiria iturana tumathire why umra mateithia tureta chia wa githomo kuona ati mbeca ni cia tumo kwa ihinda ria riagirire thank you kiu no kiuria kingi turari nakio hindi ya turetete CS Machogu turamwira ni guthukire muno tondu kuria macukuru-ini capitation kana mbeca iria itumagwo ni thirikari no ro mwana uria yabangitwo mwana wa secondary school abataire gutumirwo 22,000 na riu ona tiga uguo raiga kwina thina ungi tondu riu PS wa githomo basic Dr. Belio Kipsang araugire riu ingiona cinyihite igoka 17,000 hari mwana no ro nacio itiratumwo macukuru-ini riria kwagiriire ni gwa tamu kana ni kwa mwaka kwa mwaka no ibataire gutumwo tamu ya mbere itumwo gicunje kia 50 hari igana kana 50% nuthu tamu ya keri itumwo 30% kana gicunje kia 30 hari igana nayo tamu ya mwisho ya gatatu gutumwo marikiririo na gicunje kia 20 hari igana to tamu iyo korogwe ri nini riu Kamau twathie kuria mundu gwitwo CS wa githomo agatwira thina uroka ningi treasury ndirarekereria mbeca riu kiria bangite twacoka twirutha wiki ici igiri wiki no turikie ni tugwita nake CS wa treasury Professor Njuguna Ndung'u atwire na tondu githomo nikio gikoretwo gikineo gikigairwo mbeca iria nyingi muno actually mwaka uturathie kiragairwo bilioni 668 no riu uria guthiaga na no wega ndoitumagie no theri ona ko ministry ya githomo ni yagairwo mbeca icio itineagwo ministry maikarage nacio mbeca cikaraga kuria treasury riu ciriricagwo kuringana na mabataro uria mahana koguo ngwiciria ni uri njita nyambite kugia na giikaro na CS wa treasury kana wa mbeca Professor Njuguna Ndung'u na ni wa kuria gwitu aumite Kandara atutaririe bia to ni ciagairwo iraga guthie macukuru niki tondu riu ana tweta Machogu kinya ni ndamuiguire tha riu ni minister wa githomo no kiondo tiwe uigaga koguo riu no ni ndonaga agithii uguo ngimwira CS ungiratwira mbeca tiwe uigaga mbeca utwire kuria kiondo gikoragwo tumwite oke atutaririe to twina hinya ucio ta kamiti koguo Kamau no hoe ure ihinda twacoka kiumia turorete nitukwandikira Professor Njuguna Ndung'u oke atwire to ni makwina mathina maingi muno macukuru-ini thank you senator uguo mundu ura wina kiondo ni wa bata muno yes ucio niwe hau ni hohoro ri aya good thank you ni uguo watariria tugire siasa-ini ni ngwigwita ukigweta one man one vote one shilling yes we supporter wayo the supporter wayo an ardent supporter tondu Kamau ni tukoretwo andu a gitaru gitu
matura mamwe makihinyĩrĩrio mũno. Ta rĩu itũra rĩu wagweta rĩa Rũirũ ya Mheshimiwa Kĩng'ara, mũndũ ũcio agakorwo araneo o mirioni 160 iria iraneo ona mũndũ nĩ tuge wa kũndũ ta Garissa, Dujis, na andũ 20,000 ũrĩa na andũ 200,000 na makaneo mbeca ciganaine. Na ĩkoretwo ĩrĩ injustice, kana ĩkoretwo harĩ kĩhoto gitũ gĩkoretwo tũtekũheo. Na nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Ndĩrauga ũguo tondũ mbeca cia thirikari irutagwo kũrĩ andũ. Kwoguo wakorwo andũ Rũirũ kwĩna andũ 200,000, andũ acio mũcango wao, andũ acio kĩrĩa matwarĩire thirikari nĩ kĩnene mũno gũkĩra andũ arĩa 20,000 akũrĩa gũgĩtwo Dujis. No gũgacoka gũgatuĩka ithuĩ twatwara iria nyingĩ, kana ithuĩ nĩ ithuĩ twatwara magetha marĩa maingĩ mũno, no tũracoka tũkaigananio na ũrĩa ũtarĩ kĩndũ arehe. Tũtigũkiuga ũguo tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa taxation yothe kana ũngania wa igoti ũkoragwo mũndũ wothe, getha nĩ mũndũ wothe akorwo agĩkinyĩrwo nĩ motungata. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩgĩtũne atĩa mũtu kiro 2 tũrĩ bamĩrĩ ya andũ 30, nao bamĩrĩ ya andũ 2 onao mane kiro 2, githĩ arĩa makĩneo andũ 2 manetwo kiro 2 githĩ acio matikĩrĩ na ngima ya kũrĩa ũmũthĩ ona ya kũnyua na cai kĩroko gũthuba kĩroko. Na warĩa ona marĩkia kũrĩa marĩkia kũrĩa na nĩ ahũtu tondũ nĩ kiro 2 harĩ andũ 30. Rĩu ona ũcũrũ ndũngĩigana tiga ngima. Rĩu kwoguo kĩhoto nĩ arĩa marĩ aingĩ arĩa 30, akorwo marĩ maraneo kiro 1 ya mũtu, harĩa nĩ maneo kiro ciũka cigana, kiro 15, na kĩu nĩkĩo kĩhoto. Tondũ wakĩmane kiro 2 ũtarĩa ona andũ acio nĩ mararĩra, na arĩa marĩa na matigia, ũguo ngũgwetete ngima ya gũthuba na cai kĩroko. Ũhoro ũyũ warĩ kuo na nĩ warehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo BBI. Yes. Gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire ndikwenda gũcokia andũ na kũu ũrĩa gwathire. Rĩu thaa ici nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩra mheshimiwa rĩ, ũgwĩciria kũngĩkwo atĩa kana gũbatiĩ gwĩkwo atĩa ũrĩ ta seneta wa Murang'a? Thank you. Niĩ na meciria makwa Bwana Kamau, na nĩ wega mũndũ akĩaragia meciria make. Nĩguo mũnene. Thaa ici tũrĩ na deputy president, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa twĩ nake mũnene mũno thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Niĩ no ndĩmũhoe ingĩũrio, o ũguo aratũtongoria kuga tũnyitane na nĩ areka wega, tondũ tũbataire gũkorwo tũnyitanĩte tũrĩ kĩndũ kĩmwe. O ũguo aratũtongoria, o ũguo ingĩmũria atongorie debate ĩno ya 1 man 1 vote 1 shilling. Atongoria debate ĩno na ithuĩ rĩu tũgĩe na hinya wa kwaria, tondũ rĩu ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria this debate ĩtuĩke ya kũiguĩka, mũgambo witũ ũtuĩke wa kũiguĩka bũrũri mũgima. Tondũ niĩ ona ndoka haha njarie ndĩ wiki, no njage hihi hinya mũnene wa gũtũma arĩa angĩ, atongoria arĩa angĩ moke tũnyitane. No deputy president, na niĩ no nyende kũigua rĩu kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere agĩtongoria debate ya 1 man 1 vote 1 shilling, tondũ nĩ akoretwo na debate njega mũno na iga succeed wega mũno ya kuga tũnyitane tũkorwo kĩndũ kĩmwe, na akauga hinya ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Rĩu atukanie na kau ka 1 man 1 vote 1 shilling, getha rĩu tũthiĩ ndeto ĩyo twaria atũtongoretie tũrĩ othe tũmĩarie. Ndeto ĩyo no mũhaka, mũgambo ũcio no mũhaka ũiguĩke na no mũhaka gwĩkwo ũndũ. Yagĩkorwo mũnene wake ndangĩenda ũguo. Rĩu nake no mũhaka amenye aumĩte kũ, na amenye mathĩna ma andũ ake nĩ marĩkũ. Tondũ ndarabatara kũng'athĩria mũnene wake kana kũmwĩra na hinya, no maikare thĩ na macire, na mũnene wake nowe mũnene witũ by the way. Na kwoguo tũtirauga ũguo, na ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma mũnene wa bũrũri akorwo atekwenda debate ĩyo ĩthiĩ na mbere, tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ atũsupportaga ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma, na nĩ njũĩ no ende ona ithuĩ kuona tũikarĩte wega na tũgĩteithĩka nĩ keki ya bũrũri. Kwoguo ndigwĩciria mũtongoria wa bũrũri no akorwo na mbara na ũhoro ũcio. Mbara ĩyo nĩ ĩrehagwo nĩ andũ arĩa mathurĩtwo kuma matũũra mamwe marĩa macio ma andũ acio anini, ti mũtongoria wa bũrũri. In fact kũrĩa mũtongoria wa bũrũri aumĩte no tũtingĩkĩenda kuga aragie cia kũu, kũu nakuo no marĩ thĩna ũcio wa 1 man 1 vote 1 shilling, tondũ nĩ aingĩ onakuo kũu kũrĩ andũ aingĩ na kĩgĩna no kĩu. Ona gũtuĩka kamwena kau hĩndĩ ya mũtongoria ũgwĩtwo Moi
nĩ mateithĩkire tondũ Moi nĩ ahotire gwatũranga icunjĩ nyingĩ mũno cia ũmbunge, koguo nĩ mesawa kidogo kũringana na ũrĩa icunjĩ manetwo nyingĩ cia ũmbunge kahinda kau. Nĩwe ũkaga ũkaria gũkũ ũgakuĩtwo nĩ ngathĩti rũciũ mheshimiwa. Nĩguo. Na wamenya he hĩndĩ wĩrĩga gũtumũra ndereti gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mwĩng'ang'ĩtie andũ a Mũrang'a mũkoiga atĩ hĩndĩ mweng'ang'ia atĩ mũkauga ũhoro wa mũndũ wa kĩharũ. Mwenda mheshimiwa Ndĩndĩ. Atĩrĩrĩ Kamau, na nĩ wega twaragie rĩrĩa twĩna kanya ga kwaria. Reke o ũrĩa ngugĩte, reke wa mũru na wa mwega ũgacira ũndũ ũmwe, na andũ aitũ ndĩmacokie thutha hanini. Harĩa mwaka wa 2002 twarĩ na andũ erĩ marũgamire kuma gĩtarũ gitũ. Gũkĩgĩa mũthuri mũgathe mũhurũku ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Na gũgĩũka mũthuri onake ũraritaire ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta. No arĩa mangĩarorire hĩndĩ ĩyo mone kĩũndũ kĩu ta kĩarĩ kĩũru-rĩ, he ũndũ twacokire kũpruverwo thutha nĩ maũndũ atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ aritaire, already harĩ mũndũ twakoretwo tũthondekete arĩa national figure wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Na kwa Kĩbakĩ ehera-rĩ, ithuĩ tũtiatindire tũkĩbeat about the bush kana tũkĩetherera nũ ũratũtongoria. Already harĩ na mũndũ wakinyĩte agatuĩka nĩ presidential material na kana nĩ akinyĩte level ya presidency. Thaa ici-rĩ, ona akorwo rĩngĩ no nyoneke tarĩ Rigathi wa Gachagua ndahũraga-rĩ, nĩ tũrabatara Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũngĩ wĩna mĩaka mĩninanini, getha Rigathi harĩa akarĩkĩria o ũguo gwathire hĩndĩ ya Kĩbakĩ Uhuru, harĩa Rigathi akarĩkĩria hakorwo hena mũndũ ũngĩ atĩ tũtiratira tũgĩetherera. Na mũndũ ũcio-rĩ, niĩ ngauga atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro nĩ nyonaga ta arĩ mũndũ ũcio no akorwo mũndũ ũcio mwega, atĩ tũkorwo twĩna andũ erĩ, twĩna Rigathi haha na twĩna Ndĩndĩ Nyoro handũ harĩkũ haha, atĩ o ũguo gwathire Kĩbakĩ Uhuru na tũgĩthiĩ wega mũno ta rũrĩrĩ. Rĩu naguo tũkorwo na Rigathi na Ndĩndĩ na no tũthiĩ wega mũno ta rũrĩrĩ, tondũ no tũkwenda tũrĩcoka gũkorwo twĩna gĩtĩ kĩa namba ĩmwe to namba igĩrĩ. Yes. Aya, ona ndigũtindĩka makĩria ma ũguo, ndaigua wacira na kĩhoto. Mheshimiwa Nyũtũ, kwanyu mũrĩ arĩmi, na ta rĩu mbura ĩno ĩraura nĩ ĩgũteithia mũno. Ona ũtuĩka tũkũranaga na Njoroge haha ithuĩ Gĩkũyũ twĩ kanyamũ kanini mũno nĩ ũkĩringithania na ũrĩa bũrũri ũigana, tondũ mũgũnda ũrĩa mũnene mũno Mũgĩkũyũ akorwo naguo tũngiuga kũgayana no akorwo mũndũ gakuota kanyamũ kanini mũno ka wako tu. Nĩ ũraiguire ũhoro wa itunda rĩrĩ rĩetwo avocado? Watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ ambunge magacoka kuga atĩ anga matiaũthomete. Ũrarĩ inegene rĩngĩ mũno, nginya anene acio maroka gũkũ nginya maratuĩka gwĩtwo nĩ deputy president na maragĩcira. Wĩta senator wao wĩna meciria marĩkũ, kana ũngiuga atĩa nĩgetha rĩu wacokia kĩu tũhũmũke rĩu twacokereria rĩu gũtindĩkana cia Mũrang'a? Nĩguo kĩndũ kĩa mbere Kamau, ndũngĩkora mũrĩmi mũgũnda ũmwĩrage atĩ watua matunda watua makorobia 20 o ikorobia nĩ ũkũrĩhĩra ciringi 1. Kĩndũ nĩ thomete Kamau, by the way ndakwĩra, I also hold I'm also a CPA holder. Ũũ nĩ thomete accountancy ngarĩkia kinya harĩa nene mũno ũngĩrĩkĩria. Na koguo ũndũ ũmwe njũĩ principle ya kĩndũ gĩtagwo taxation kana ũrũngania wa igoti, ndũbataire kũhũthĩra mbeca nyingĩ kũrogota igoti gũkĩra irio kũrogota. Nĩguo ndũngĩhũthĩra ngiri ũrogote 500. Rĩu ĩyo nĩ hathara na ndũngĩgĩka ũguo. Rĩu rĩ onakorwo ndĩramenya harĩ na kanyamũ kau kamacini kau karendwo kahũragwo getha ũgakĩoneka nĩ cigana rĩ, but andũ acio agũthiaga kwĩ mũrĩmi kuona atua matunda twendi rĩ, mathabu mau nĩ maraga gwĩkĩka.
ucio nĩ ũndũ wa mbere. Na igoti to no rĩtuire rĩrĩhagwo nĩ rĩoerwo kuma harĩa rĩoyagĩrwo, na noguo atongoria acio maugaga aggregators kana exporters rĩu nĩ marĩhe magoti kuma na kũu. No ndũngĩkoraga mũrĩmi kũrĩa ũkamwĩraga atĩ arĩhe igoti nĩ atua matunda 50. Koguo rĩ niĩ o ta abunge acio wa Kandara na Gatangari, Mheshimiwa Chege wa Njũgũna na Mheshimiwa Edward Mũrĩu rĩ, ona niĩ njuge tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio wa arĩmi matuĩkage a kũrĩhio igoti rĩa makorobia kana maciaro mao ma kũrĩa mũgũnda. Tondũ mũrĩmi akoragwo na mathĩna maingĩ mũno agereire agĩkorwo na matunda macio, ona baita ĩrĩa arona rĩmwe nĩ hathara makoragwo magĩthiĩ. Ũguo ũkomwĩre atĩ ningĩ nĩ ũkũmũrenga igoti. By then alafu mũnene hena ũndũ ũramũhũra mũno. Fake fertilizer. Yes. Mũrĩmi aranjĩra areheirwo fertilizer muthanga. Atiriri nĩ njũĩ nĩ ndĩronire senator mwenzangu chairman wa agriculture, senator wa kũrĩa Kirinyaga wĩtagwo Mũrango. Nĩ maracerera counties magĩtuĩragia ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ na ndĩronire kũrĩ iganda cigana ũna na kĩmwe kĩrĩa kĩragwĩtwo mũno nĩ KEBS Chemicals, arĩa maratuĩka nĩo matwarire fertilizer icio iratuĩka mambe mahinge na uchunguzi no ũrathiĩ na mbere. Kamau ingiuga nĩ wega twambe tũreke uchunguzi wĩ kana ũthuthuria wĩkwo kũrĩoneka hihi nĩ arĩmi aigana marakinyĩrĩirwo nĩ fertilizer yo fake. Tũcoke fertilizer yo fake ĩtracewo yoneke yaumire naku, na andũ arĩa mekĩte ũguo mamenyeka nĩ arĩkũ mathondekete fertilizer yo Kamau mabataire moerwo makinya. Tondũ rĩrĩ acio no ona yahaona ti an economic crime, yahakinya nĩ ũmaramari, yahakinya mena waganu. Tondũ na indo iria twanareherwo fake rĩ ona thimũ irehagwo thimũ ĩkĩhana thimũ. Rĩu ĩno ĩratuĩka fertilizer yarehwo atĩ kũmwe wonage tũmahigahiga na mai ma ng'ombe rĩ. Rĩu mũcio na that is not an economic crime, just an economic crime. Ũcio nĩ mũndũ nĩ andĩona tarĩ sabotage. Tahe mũndũ enda gũsabotage kinya thirikari. Tondũ actually fertilizer ona ĩgĩkorwo fake ĩngĩkorwo arĩ kĩndũ kĩhana fertilizer, rĩu ona arĩmi maugaga atĩ fertilizer ona twekĩra rĩ maciaro matiaumire ta kũndũ gwĩkĩrĩtwo fertilizer. No mũndũ ũrarehe mahiga surely, na nĩkĩo kũbataire gwĩkwo uchunguzi. Mũndũ ũcio kinya intention yake ndironeka tarĩ o mbeca tu arenda gũthondeka, maroneka tarĩ andũ marenda gũsabotage thirikari. Na koguo niĩ no njuge kũrekwo gwĩkwo uchunguzi wega na mĩkora ĩyo rĩ yamenyeka rĩ ĩkarehwo na andũ a mohoro makarekwo mamũrĩkwo matikanetĩkĩrio gwĩkĩra mask. Tũkanokeka mamũrĩkwo andũ acio marekĩra mai ma ndigiri kana sorry nĩ kuga marekĩra nĩ tuge ũguo tũkiuge mai ma ndigiri na mahiga. Acio nĩ andũ marenda gũsabotage thirikari, acio nĩ andũ magĩire ona arĩmi a Kenya gĩtĩo, acio nĩ andũ nĩ mĩkora na nĩ andũ aganu. Aya, thank you Senator, ndenda tũhũmũke. No ngwendaga tu gũkinyĩria ndeto icio tondũ ndĩ mũthiangu matũra-inĩ na ngakora andũ marĩa arakaru matarekenu nĩ ũndũ wa fake fertilizer na fake seeds. Nyona mbegũ ũkareherwo mbegũ maĩtaramera. Maũndũ macio marĩa marakarĩtie andũ. Nĩ ngwenda ũnoti kĩũria gĩkĩ haha nĩ Mr. Jagon ũrĩcokia. Jagon nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ twacoka roria next year grade 9 will continue to be in primary school. Yet there is great shortage of classrooms. Is government prepared already to construct new classrooms kana gũthiĩ atĩa ũhoro wa kĩra grade yo 9? Good. Rĩu nĩ agweta macukuru ma Nairobi marorwo mwanya na Nairobi ĩtuo attractive by making it a hardship area. Ũcio no mũndũ ũngĩ nake ũratũma kĩũria kĩu kana woni wake na no mwega. Ken wa Mũthithia aranjĩra good morning, ngeithĩria senator witũ Joe Nyoto ndagaga matũra-inĩ na senator nĩ araruta wĩra mwega. Mwĩroreri tũkwamba gũikĩria tũgũcokereria na maũndũ macio ndahutie na mangĩ megũka. Twĩna Mheshimiwa Senator Joe Nyoto kuma kaunti ya Murang'a amutita gũkũ kumago.